gaka nĩ kahinda ga tabarĩra ya Kĩmũrĩ na ndĩrenda gũtwara ĩmwe kwa ĩmwe nginya mwena ũngĩ wa studio tũnyitane na mũndũ gwĩtwo Njenga wa Wambũi. Michael Njenga kũhana atĩa rũcinĩ? Gũtirikana no ngawe ũkwarahũka wega? Nĩ njarahũkire oro wega na twakiroka na no natuma na mũthuri mũrata waku gwĩtwo Icoho. Wĩra mwega mũno ithuĩ na ithuĩ mwena ũyũ ũngĩ twĩna njamba ya wĩra nĩguo. Thukuru nĩ irakĩanjirie gũcoka kuma ira na mũno ona ciana ici cia form 1 iria gaka nĩ kahinda araingĩra thukuru njerũ ndoĩ maũndũ maingĩ hena maũndũ maingĩ mũno makorwo makĩmũhĩtũka nĩguo. Mwaka ũyũ nĩguo ũkoragwo wĩ mwaka especially mwaka wa form 1 nĩguo ũkoragwo wĩ mwaka o form ana ũgũthondeka meciria na mũtũrĩre wa mwana ũyũ. Nĩ ũrikana mũthenya waku wa mbere high school? Kaita kĩũririkana mũno. Nĩ ndathire kũndũ gwĩtagwo Parklands High School. We wathomeire gũkũ Nairobi? Na ndaumĩte kĩbĩrĩci kũ private. Ũrĩa ndakinyire kũu ngĩkorwo hĩndĩ ngiona thĩ ta ya inama. Ngwĩciria tũtiarĩ na andũ a gũtũ prepare meciria kana gũtũharĩrĩria ona hanini wa maũndũ marĩa mũndũ egũkora. Tondũ ndakorire mũndũ ciarĩ nene ciarĩ cia form 3 ndeciragia nĩ arimũ. Rĩu kũrĩa ngĩkora ona gĩthũngũ kĩrĩa kĩrario kũu ti kĩrĩa tũraragia kũrĩa kĩa a bunch of kids kũrĩa nĩ gĩthũngũ fine na tikia ultimately nĩ ultimately ni ndĩrengio mũno nĩ wega mũno. Koguo mũthĩ mwĩna ũnau ũmũthĩ twĩna atarani arĩa tũgũkorwo tũkĩaria nao. Of course twĩna ndagĩtarĩ Susan, twĩna nyingĩ Olive, nake Olive nayo rũgamĩrĩire maũndũ megiĩ gĩthomo nĩguo, na nĩ tũgĩkorwo tũkĩũrania ciũria ndikĩru mũno ciana citũ igĩcoka thukuru nĩguo. Tondũ ona nginya kĩmeciria na mũndũ na culture shock, tondũ andũ angĩ mũndũ kũrĩa ima rĩngĩ arauma kaunti ĩno athiĩ kaunti ĩngĩ athiĩ kũrĩa ĩngĩ kaunti ĩkoragwo na andũ a mĩthemba mĩingĩ kũndũ ataramenyerete. Ũngĩheo story no ihũra rĩ atĩ rita rĩake rĩa mbere kuona mũndũ wĩtagwo Mũnjaruo amuoneire thukuru. Reke ndĩmũtige tondũ gĩkĩ nĩ ithaa rĩanyu rĩa tabarĩra ya Kĩmũrĩ ndige kũiya mahinda manyu rĩ. Kĩharo nĩ kĩanyu. Nĩ ngatho nyingĩ mũno na karibu sana mwĩroreri witũ thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ nĩ ceceni ya Inooro TV. Twĩra gũtirĩ kũndũ kũngĩ ũngĩigua maũndũ ta maya tiga thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ. Njagwo Michael Njenga no mũthenya nĩ njugaga nĩ thayũ. Ndiũĩ kwanyu nĩ kĩmwatũkĩria gwitũ riũa nĩ rĩanjirie nĩ rĩkĩũcomokire o gatene na nĩ matanya makwa atĩ harĩa hothe mũratwĩrora mũrĩ ng'ongo ciothe ciumaga huho mũrĩ thayũ. Karibu sana njamba ya wĩra. Ũrĩa mũndũ witũ ndakorwo ndayana cia twamũnyita koguo ũkamũhutio rĩu no akĩona nĩ mwana na tũkĩmũhũra mũno mũkĩmũmonalize tondũ kire ndũrĩtarũ gũtirĩ nona nona bacendeire ya icira tonyire ira nĩ kũhũra mũno iria igũcererwo mũno wenzao ndũĩ rĩu nĩ woka kũndũ cukuru ona ndũramenya form 1 ndũramenya form 2 ndũramenya irathi no kahũrithio iratũ thimũ atĩ wĩra maitũguo no wakinya na nĩ mũno kwanja ona ndĩramenya kwa gwĩthamba manĩka nguo nĩ ciirwo. Niĩ reke ngwĩre Njenga ingĩkwa thiĩ mũthenya wa mbere nĩ mũthenya itakariganĩrwo ndigũkwĩra tondũ twĩ rĩera-inĩ no mũthenya wakwa wa mbere kũingĩra form 1 ndikariganĩrwo nĩ ũrĩa ndonire tondũ ũgĩthiĩ ndomu ndwamenya ithandũkũ rĩ nao mũto ndwamenya wĩ nao na thĩna ona imũthire mumĩte nacio kwanyu rĩ na irenda wĩkwo tũmaũndũ nĩguo ciambĩrĩrie kũrĩa mĩgate kuma kũrĩ we. Atĩ rĩu nĩ koguo vigilante ya tene mũragũra security high school ĩrĩkũ? Endarasha High School. Endarasha High. Nĩ ngatho nyingĩ mũno kwa high na kwĩna kanda ciumaga kũrĩa Kenyaite ciũkaga na chabaci yarĩ ndungu gũkĩra kĩrĩano tũrĩ kwa ngano. Karibu twĩna ageni aitũ rũcinĩ rũrũ mũthenya wothe twĩna ageni na tũgakĩra ciana poleni sana na arutani mũmenyerere ciana itigakĩhũrwo kwĩna nginya nĩ nĩ marĩtwĩra kwĩna ciana iroima mwana agoka tani nawe akiuma kĩrathi gĩa kana
rĩu agakorwo ningĩ ni oriented harĩ maũndũ makora kĩmwe ũmwe na mwena wa iretu otakuo na nĩguo kwendwo ningĩ ona ministry rora mũno cukuru imwe nĩ iratuĩka nĩ notorious nĩ ciũĩkaine mũcio nĩ maũndũ mathiaga na mbere nĩ kũĩkaine na kĩ kĩratũma maũndũ macio mathiĩ na mbere anyway katucoke harĩ kiugo kĩa Mwathani Akolosai 3:12 na 13 Akolosai 3:12 na 13 inyuĩ mũrĩ andũ a Ngai nĩ amwendire na akĩmũthura mũtuĩke andũ ake nĩ ũndũ ũcio mwĩhumbei kũiganĩra mwĩhumbei kũiguanĩra tha gũtugana kwĩnyihia kũhorera na gũkirĩrĩria kiranagĩrĩriai mũndũ na ũrĩa ũngĩ na mohanagĩre rĩrĩa ũmwe wanyu ekwo ũru nĩ ũrĩa ũngĩ ohanagĩrai o ta ũrĩa Mwathani amuoheire inyuĩ ene kiranagĩrĩriai mũndũ na ũrĩa ũngĩ na muohanagĩre rĩrĩa ũmwe wanyu ekwo ũru nĩ ũrĩa ũngĩ na niĩ mũndũ ũrĩa wahũrire mũno nĩ ndakuohera ndamuohera ndarigana no mũndũ ũcio ndakuohera wena ũmũthĩ njengari kũrora hena andũ makoretwo makĩũrania atĩrĩrĩ mwana rĩ abatiĩ kwambĩrĩria gĩthomo rĩ nĩ aciarwo agĩrĩire kwambĩrĩria gũthiĩ thukuru rĩ kuna andũ marauga ĩhĩ atĩ twana tũtwarwo tene nĩguo tũgakoma atĩ as early as 2 years wakora nginya kuna andũ maratwara ciana ona mĩaka 2 ĩtarĩ mĩkinyu ukakana atĩ tondũ mwana rĩ nĩ mũgeni wa mũgongo play school cia gũkũ ciana iratwarwo nginya cia mĩeri 8 na kuna andũ mandĩka nginya manathi nurses atĩ nĩguo rĩu kana ona kũngĩtuĩka atĩ nyina nĩ acererwo nĩ gũkoma kũu haya ketũigue kuma kũrĩ atarani itũ rũcinĩ rũrũ tuna daktari Susan Gitao daktari karibu sana asante sana ya arĩa marakuona mũthenya wa ũmũthĩ kamera mwĩroreri thank you mũno nĩ kũgĩa na kahinda kangĩ na nĩ tũkũmũhoya arĩa moragia ciũria magĩtwĩra maũndũ mega mũthio na mbere gwĩka ũguo andũ athĩka nĩ mwendete mũno na nĩ thank you mũno nĩ tondũ nĩ aciari nĩ mũrathi mũmenyete ciana nĩ ikũbatara counseling ya igũrũ mũno na nĩ thank you nĩ ũndũ wa aciari aigana ona mũranjĩrorera tũrakoretwo na ciana cianyu na rĩu nĩ iracokire macukuru na nĩ mũraigua ũrĩa mareka ciana itararagia ciana irorĩte mĩciĩ iracoka mĩciĩ koguo nĩ ngwenda kuga ũndũ ũrĩa tũrarĩrio mũthĩ tondũ wa ciana citũ na makĩria mũno irathi cukuru to keep we busy haha tucokie ciũria cianyu asante asante ngatho nyingĩ mũno he andũ ndĩrarĩ ndero na ire Susan Gitao oke atwarĩrie ngũthiĩ nĩngũmũnyitithania asante nĩkĩo twĩna Olive Mbuthia kuma KICD nawe deputy director karibu sana kana gatagatĩ-inĩ ka maitwa maya na rĩngĩ gatagatĩ mbere ya Mbuthia karibu nĩ hai nĩ ngũmũgeithia eroreri Inoro TV o kũrĩa mũrĩ na nĩ wega atĩ nĩ mũkĩte gũtuona no nyende kũgeithia family yakwa mũthuri na mwanake wakwa etagwo Kimiti ũrĩa manyitagĩrĩra biũ ũrĩa ndĩraruta wĩra ũyũ wa gĩthomo no nyende kũgeithia tata Estori Pasenga nĩ anyumagĩrĩria ngĩruta wĩra tata wa hũrori mwĩhoko na arata kwothe kũrĩa marĩ nginya John wa gĩtaraga na njuge rĩu tũkĩte kwarĩrĩria ũhoro wa gĩthomo na gĩthomo kĩrĩ bata thĩinĩ wa bũrũri ũyũ andũ aingĩ tũikarĩte rĩu ũrĩa tũikarĩte rĩu tũikarĩte nĩ ũndũ wa gĩthomo na no ngĩende aciari matware ciana cukuru na mamanyitagĩrĩra ti ũgatwara mwana ũkamũtiga cukuru nĩ ũkamũnyitĩrĩra hĩndĩ ciothe rĩrĩa arĩ cukuru na nĩ ngũcokeria arimũ ngatho arĩa metĩkagĩra ona makĩthomithagia magetĩkĩra kũhana ta aciari kũrĩ ciana icio thank you tatwĩre otu o hanini mwĩkaga atĩa KICD okay ngoragwo KICD kũrĩa tũthondekaga mũtaratara wa mathomo mathomo marĩa marathomwo bũrũri-inĩ ona 844 no ithuĩ twa kĩbangire na gũgĩkinya ihinda tũgĩkĩona rĩu nĩ tũkwenda kũgarũrĩra tondũ maũndũ nĩ maragarũrũka tũkĩambĩrĩria CBC nĩyo mwĩtaga competence based curriculum competence based curriculum nĩyo ĩrathomwo mĩaka 2 pre primary
mĩaka 6 primary, mĩaka 3 junior school na mĩaka 3 senior school. Niguo rĩbangĩtwo na ĩbangĩtwo kũringana na gũkorwo nĩ tũthomete na tũgacira tũrĩ andũ aingĩ mũno na stakeholders, tukona ũrĩa kwagĩrĩire, tukona mabũrũri marĩa mangĩ ũrĩa marathiĩ, tukona ũrĩa bũrũri witũ ũrathiĩ na kũrĩa tũngĩenda kũũtwara. Nĩyo nĩyo CBC. Tukirora turona tariho bũrũri wa tene nĩ gũcoka tũracoka ho na andũ a mbere kũhũra mũtaratara ũcio nĩ aciari oya twĩna gũkũ ũkaigua mũciari akauga atĩ nĩ hũrithirio mbica mũno anga ciana ici tũratho njuhanĩte ta njokete thukuru nĩkĩ kĩratũma no nginyagia homework ciao wakora nĩ mũbango ũra involve mũciari na mwana wake no mũciari ndarenda ũhoro ũcio na chwambo-inĩ ũtũranĩke mũciari ndarenda ũhoro ũcio mũtaratara mũkĩũrora mũkiuga competency based education kuri ũrĩa ũratũrora harĩa mũciĩ ũronire mwana wake naingĩra grade 4 grade 5 mũtaratara ũtamũtarĩrie mũtaratara ũkahora nĩ kuga atĩ okay reke nyambĩrĩrie kuma gĩtũmi gĩa twĩke CBC na nĩgetha hote gũcokia ũhoro wa ũrĩa andũ marona terĩrĩ ya mbere. Of course bũrũri ũyũ nĩ ũkoretwo na maũndũ maguo ũrenda gĩthomo kĩhingie na hĩndĩ ya 844 gĩthondeko nĩ gwatuĩkĩte gĩthomo gĩtuĩke practical ũgekaga na moko na kĩrĩa gĩekire nĩ gũcenjia hacenjirie mũico-inĩ ikiaga guthii uria yagirire na gucia hau niho ringi aciari monire tari njega makiambiria kunegena no kuria KICD tugithondeka curriculum ri tutithondekaga tugaikara thia ri ithui tuthiaga bururi-ini tukoria aciari tukoria arutwo tukoria mundu wothe ugikwa ina bata wa githomo ni murenda githomo giki gikorwo gigikatia aciari acio no matwirire ciana citũ itira hari maundu itareka mucii na tungienda matwikire riu no twende mucokie ithomo ingi twarutite 844 gicokie kuri CBC then ni twagiciririe ona muno ri bururi uyu ni ukoretwo kiruta andu Kenya ni kundu kuri andu athomo muno ni andu ni mathomete muno na ni magia grade cia iguru no tukiona hari gatigari hari kaundu karatigia mwana uria na ni tukio nginya Biblia ni yugaga tukaheo taranda different woka heo ithano ri ungi heo igire no Ngai augire ndakera mundu uri na igire augie horo wa ithano itiguo akauga umwe ni twakionire ciana ona cio cire igai tofauti kuri uria uthomaga na akanyita na akaririkana uhoro cio akaririkana na ni oru acio magiaga A makagia B tukiona ciana ici ingi ringi ugi wao nduri kunyita na kuiga uhoro cio kiongo ni kuri ugi nginya wa maguru tondu tari turi na Olympics cio ni ugi wa maguru ringi ungiiga mundu cio kirathi ndari undu ndanginyita aririkane rucio no wamoni uria gwika ri ni akota gwika na agagithie na mbere riu tukiambiria kuga uhoro wa competencies nigetha mwana uria ungiaga kurigia na A na B ri tugakorwo tukimenya potential yake tondu ithuothe uguo Ngai augire turi tofauti so koguo ni twethe na kukiri andu magithomete uhoro wa githomo makamenya ugi ni mithemba mingi tugaga multiple intelligences ciana iri na multiple intelligence so riu tugituika ati hindi ciothe turenda mwana arute iri yore utakihotaga then tukahe advantage yore uri photographic tumitaga photographic diore aitagwo na gikuyu memory ati erwo kaundu akanyita yoyo ugi wake uri moko-ini yoyo ugi wake uri maguru-ini yoyo ugi wake uri mumero wake hakuina riu koguo tukiona reke thondeke githomo gigutwira potential ya mwana agatwarithio ni githomo mwana agirire riu ateithio ni githomo amenye kiria angihota nigetha akiuma cukuru ona angiaga kwandikwo ni mundu ne ayandike tondu ni undu endete wakorwo endete wira wa moko na ni arutaga wira mwega ri
turakimugiria thie akeyandike ambiririe wira wake wa makanika kana wa micongo ino ya miti na agie na benefits ndwe fata ni mundu aikare muturo na hote kuiga na tubesha turi ya kuruta na no mwaka twetikire ati thirikari na private sector ndingiandika andu othe koguo no mwaka tutayarishe ciana cihote ona cio gukorwo na maundu mangi kamari o meandike manyitane ngurubu no ekiari wike na ni mweru ta ICT ni hingurite maundu maingi muno riu iyo nikio twambiriirie CBC na riu kira twendaga ni turumire mwana tuwi mwana ari na potential cukuru yagiriire kumenya potential iyo ni ndu nigetha riu tumutwarithie githomo-ini ti athia cukuru ati agaturutira kana B ona ni tuya andu managia na B no hakari kaundu kangi magite na mathi kwandikwo kona ona mathi interview ni maragwa eni koguo ni maundu twathomire tukiona uria thirathie tukiona ciana tukirwo maundu maya mothe ni andu aria mekite research ya githomo tukimenya riu kaba tugithondeke githomo gikuhingia giguteithiriria ciana citu na giguteithiriria thirikari. Thank you. Asante wadrika ni akunana muno kulikana tuthoma ni kwa K club kuungana kufanya kusaidia Kenya twakirima mundu akanengerwo mbere yake konyo kurima konyo ukerwo tutanike nyeni cia kinya mego wasiekagwo atia kauma autogathi art and craft muikonyo kulikana twacahagia meiko muno tutumaga ciegamba kuu na wandindi na home science kago home science BEd bado muthenya wa kuruka keki tutiatera I mean uginegera mwana tha ici saki dumoku umwireke hemming back stitch running stitch you know over stitch yes na negorikana netwa kire nyumba ya muthonge ya mugutu na twakithirwo ni Mr ikai ndakora wono muda bageri ya ukora akiriganirwo ni maundu ngorikana na kuhurwo na hurwo na tutanoka kurwe ndagitari ri kugu mwana aigire ena miaka igana tondu tikoro igwo kiro hitwa antu gitu gakome tutukamuta guthie kahinda hakaki ati kuna aciari maratwara ciana nginya itakinyitie miaka iri ugia nginya hakuhe fata ne karatembea agakuruka uguo ati kunokoka ne guthie na maguru mwana fati kuingira ena miaka igana system no neno ngucia neno ya CBC competence based curriculum twaina 844 no eno neo 2663 2663 twaina 7423 yes kwa 2 akaigira agiria kuingira ari wa miaka 4 guci aciari ingi maingagiria tene tondu ni aretha kundu angitiga mwana wake hino uko ari na kaundu arenda guthie mbagira na iritu wira ni arenda mwana one handu hini getha ahote gutengera hari angihota kurutira wira no kuringana na uria guthometwo na uria andu tui kuri andu mathometwo uria andu makuraga tombo wa mwana uria ukuraga riu tutiagirio no gukorwo tugitwara ciana na miaka 2 kwa human growth and development human growth and development mwana hindi agio guikara na aciari tondu hari maundu athomaga na ni nguthaitha aciari magerio guikara na ciana ciao tondu kuri ciana turate miaka-ini yo kuru-ini ti ati ni mwana woraga no ndahotie guikara na aciari tondu hindi yo ni amenyaga reke ngwire mwana onari munini amenyaga values cia mami wao ako mami wao ni muici ni no cio akuoya akoro ithe ni muragani no ari menya tutigecire ndituhenagia ciana riu hindi yo ri niagirie miaka yo ina akorwo agikara na aciari yake ni athomaga tondu ona mathabu ndo athomaga ambagiririo hindi yo tondu no ari kĩambia kuga ni arenda gaciko kamwe ga cukari ndarenda twĩrĩ riu koguo mwana ni agikara na aciari hari tondu athomaga na aga socialize na akamenyo nginya language lugha ya aciari na riu CBC
ruga ya aciari ni very important na ngwiciria ni tukwenda ona ithuĩ twĩkĩre manani ũhoro wa language okay ndiramata ni language riko nako no gĩthweri no mwana ni agũthoma hariwe na akũre tombo wake ũkũre ũkinye handũ ni ukahota kunyita maũndũ marĩa mangĩ angĩthomithio cukuru mwana agĩrĩire gũthiĩ twĩtaga PP1 ari wa mĩaka 4 yo ni ona thari PP1 okay hari kirathi gitagwo baby care rĩu kũu nĩ gũthiĩ nĩ mũciari angĩkorwo hihi nĩ ahinyĩrĩirio nĩ ciana nĩ arenda kũmatiga handũ rĩ nĩ matware baby care marorwo no nake no mũhaka arũmĩrĩre nĩgetha makaheagwo tondũ tarĩ mwana angĩaga irio mũthemba mũnari ona tombo ndũgũkũra wega ona nĩ agũtuĩka Ministry of Health nĩ twĩraga ũhoro wa stunting na wasting nĩyo nĩ coka kũhutia mathomo koguo hĩndĩ mwana mwaka ũmwe nginya mĩaka 4 mũciari make sure nĩ ararĩa wega nĩ arathiĩ immunization wega niguo na wako nĩ akũmũtwara handũ hangĩ no amũtwarire handũ etagwo baby care centers kũrĩa rĩu angĩkĩrorerwo to hihi mũthenya ũcio nĩ arakĩenda gwĩthiĩ wĩra no agakĩrũmĩrĩra atĩ baby care yo ni mararora ciana wega akomona ni ararwa ni mahota kumathondekithia ni mahota kumahe irio iria ciagĩrĩire mĩaka yao to kũrĩ irio iria ciagĩrĩire rĩu mĩaka 4 nĩyo mwana agĩrĩire kũingĩra PP1 rĩu anine mwaka wa 5 ari PP1 mwaka wa 6 akiuma PP2 ari na mĩaka 6 rĩu athiĩ grade 1 na nĩ important nĩ tugerie kwaga gũtindĩka ciana ateithie gucihanyũkia tondu hari o kaundu karakura tombo no urakura koguo na miaka igana uta itie no ri ino itu aririkia na miaka igana twakorwo aigana na miaka 4 ri abati kurikia na riu akorikia PP1 na PP2 ari miaka 6 koguo ni 26 riu akaingira grade 1 akaingira ari 6 6 years riu aikara miaka 6 primary miaka 12 haya riu athie junior school ĩngĩ 3 akorwo arĩ 15 athie ĩngĩ 3 senior school akorwo arĩ 18 ona akiuma high school arauma arĩ o mũndũ mũgima kuciria ona korwo twahinga kĩmũrĩ ya twauta wera no arigoka takihinga yuma tukenda okwamba rĩrĩ kwamba kĩondo nĩguo andũ makomoe gĩthomo kĩrĩa tũraingĩrĩra nĩ tũgũthi tweheranĩire na 844 gĩthomo kĩrĩa tũraingĩrĩra wakaida turona system na nĩ kwenda mũthenya ũngĩ tũrĩrora hena andũ angĩ maruga atĩ nĩ biacara tondu wa mabuku tondu wake angĩ maranegena mũno nĩ ũndũ wa system kuga atĩrĩrĩ njenga niĩ thome ũcoke na thirikari ĩthomithie rĩngĩ no nginya thome hamwe na mwana gũcia mana maũndũ mekuo tukirora ndeto ici ndagĩtarĩ ciana ici rĩ nĩ ngũririkana gũkĩrwo atĩ inyuĩ mũthomithagia ma universities nĩ mũkoretwo mũkĩnegena mũno atĩrĩrĩ nĩ mareherwo andũ matangĩthomithĩkia tondũ wa system ya 844 rĩu rĩ hihi na inyuĩ nĩ mũririe mũkiuga atĩrĩ wow ciana ici rĩ ici ingĩũka ici nĩ nini mũno tondũ rĩu ta njenga gũkora kwĩna kana kena 13 years na geka class 8 gacoka gaithie kule maybe no kwa kena miaka 17 rĩu tũigua nĩ mwaka 8 nĩ miaka 14 inyuĩ rĩ nĩ mũra embrace ũhoro ũyũ ciana ici rĩ nĩ mũrona atĩa ũkĩringithania na ciana iria mũkoretwo mũgĩthomithia no wega andũ makenya mwĩroreri ũmenye ngĩthomithagia African Nazarene University main campus itũ ĩkũrĩa Rongai nĩkĩ ngĩkwĩrĩ ona mwanake wakwa nĩkuo ararĩkĩirie no ũhoro wa ma nĩ atĩ nĩ ndakena nĩguo Olive atarĩria na mũciari ngwĩciria rĩu no akĩmenya harĩa tũrĩ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kũhota kwĩĩkĩra ũndũ ndona ithuĩ arĩa twĩna ciana icio ĩnji ĩyo tarĩu mwanake wakwa na ndakanjigue rĩu nĩ hĩndĩ ndĩrakena ndĩ nake nĩgetha rĩu amenye wĩra wega urauga wĩra nĩ kĩĩ kũruga ĩni rĩu twĩnanga kũu na gũtirĩ mũndũ wa wĩra aruge na rĩu kũrĩa gĩcagi rĩu nĩwe kũu ũrathiĩ kwenjithia marima na gwĩkĩra thĩ rĩngĩ kũu
ngona tatawe hari agikena muno akanjira arutite wira guku ona agithie internship ndamikire sure athi internship hari kuruta wira na guku tondu kiri na mbeca ri no indu twara mwana waku gacukuru kangi kena haria no ni uramenya weta muciari he kanyamu arathi agite koguo CBC kiria eka iguturehe hakuhi muno na ciana citu tondu rutene undu uria urarongoragirio muno no uhoro wa gatongoria na no wakiona kwi mundu utekunyita mundu ungi ni moko uria ungi uguo twakirwo kwina ugi wa maguru koguo ni wega uguo twamba kwamba kiondo na nini ndirakenerera muno kindu kiria njiguaga kehane atiriri ungithie macukuru maria mena indo CBC iraingira wega muno reke ngikwire ona ni marakena muno ona ruwa aria matwarite ciana ciao curriculum international aria moi bata wa mwana gukorwo na competencies ciothe cia muturire ni mamacoketie macukuru ma thirikari ni tondu gutiri kindu kiega tondu tariu tuthomithagia ciana citu guku ukoya mwana waku njenga tondu wina mbeca ugakiuga ni guthi guthomera university na kuria nja gutiri mundu rutagirwo wira ukoraga mwana ucio wa miaka 6 ni ikwirugira itumbi ni ikwika maundu ainuka na wakora muciari gutiri hindi atakoragwo na mwana wake agika homework ruraya na ni andu athomu koguo uko gwitu ni ndirauga no wega na ni wauga undu wajikira kiho muthi ni tondu ciana citu uguo urauga ithuĩ nguo yaku ingi atarukiri ni we wetumagira tondu ni tuonagio home science ithuothe imwana na iritu no wonagio gwika he means icio ciothe no waciui no ru ciana citu ri itwikite nikio irorira guku mathimu-ini maya social media-ini tondu ndari na kaundu kangi karamwikira motivation ya kwenda gukorwa gikena ati ni ndeikira nona mundu athondekaga mubira wake wa maratathi yake na muno ona athondeka komba gaku kana kanyungu gaku omba ukaigua ukenete muno riu ciana citu ri uciothe ni wathirire tucoke tuyurie atiriri tono kiondo giki turamba ni ndikiendete ni kindirio murutani ni ukuona ati mabũrũri maitũ ma Afrika na makiria muno nyenda kwaria uhoro wa Kenya to ni kundi ni wonaga ati ciana citu uhoro wa gukorwo tukuga ati na gikuyu ukorwo we innovative na creative ati ni uromba kaundu gaku na gakauma undu ucio nduriho na ni undu wikieha muno na nikio rona turoraga ateti aitu iguru matwethere mawira can you imagine tuikaraga tukiugite njetereire waihura tondu ehari ari egaturwa anjethere ki wira riu mumurona haha ri githi ndimwe na njo andu ingi mwana keci wakwa indare hu agetha wira ndirakwira na hatiri ungi koguo indo ciothe ciku ni ciake no ni ndiramenya he kaundu ataheirwo haria cukuru-ini agithie na ni hindi yo ringi ndiakoragwo nake muno tondu arariuka thiku nini agacoka cukuru ukona ni hindi uraruta kawira kau no ungiakaruta tene riu ni wega andu metikire no mwana nake receptive one mukuru ri ni akenaga riu ndiona agikena kinjira ku gicagi gikuyu no kio kiramutoria muno tondu andu amarakiruta wira na gicagi ni andu marakieria gikuyu no akanjira ni ndiraigua kaingi ndimekaga uguo riu ni wega tumenye na twitikire ati tungiaga gwitikira CBC tumihiukie na tumihiukie na uma uria wayo ati yukite gututhondekera muturire na mwana waku angihota kuikira tumaundu tuothe njika kana ni athome atuike ndagitari nimonaga ona anakeru ni ndiramera aria managia mici utoe kuruga ngima utoe kuhe mwana iria mundu waku aregutiga matawa-ini kaingi ugatindo kimugira na kumuthaitha no ungimenya tundu tunini kwikira tondu CBC ni kwikira ni ukuona mwana ucio ni gukure na confidence ihuritie nendete na mwana uria utari wa gukorwo ati ni aranyita kana B agakorwo mwana ucio ni kuina kuina rekeine piu taru ngingira kana kairitu ndona gakirego ni aciari guku eko recording ukaigua ithi akiuga uyu endete kuina iki mwana ucio no uthie thukuru wone tondu hakiri ciake kaingi irarongorerio kuina ugakora mwana ucio aciari magi akumenya ati mumunyitirire na kiheo kiu ahetwo arimu magi kumenya mwana ucio ni atuikaga wa kugirika muno ni meciria taru haha he muthuri nguthumagira waihura message na muthuri ucio ni urendorera na ni wega ni gwika uguo weka mwana waona ni mwana mwega muno na ndari ndo ekundu nyumba orite amenya riu ni kuracokwo thukuru akora Saturday mwana ndoikaine kuria na ni mwana utari we kundu no mwana ni tondu he kiundu gitura kimuthinagia thiini wake
akoragwo akindikite jenga ungiona mwana ucio kiria andikite ni kwenda riria akahinga wone mafuku maria andikite ena ifuku andikite rimwe disguised na right horo wa Kenya na ni mwana wina miaka 15 akaria maundu ma Kenya 10,000 words ni andikire ndandika ta icio ugakorwo kona atiriri aturaga ageragia kwira aciari no matiranyita akageria kumera matiranyita ririo kire gwakwa tondu akirite wamwikithia ga test kara twikaga ka depression ya create very high oka 2 days later accurate very low tondu ni ona mundu uramu understand koguo ri ta imagine korwo ni turatwarana nikio ndirakwira ndirenda CBC muciari ndukanoge mwana ucio wakwirwo ati umuthi mathomo horo wa vegetables ni mboga mathomo horo wa marenge marigo spinach akwira ru arerirwa umutware thoko athie tondu ni marathomithirio na mbica magicionaga athie amenye oe atware thukuru reki atware ithu twatwaraga nginya mikebe ya bluebird thukuru nigetha oranie ni uwe nginya ni we maguta ma kimbo no wamenya no wakuraga wi mundu umwe nikio tutari mathina maingi njenga ora no ru wira waku ni wathira umuthi uyu wira ru mbeca iria urai nacio nduri riu thi haria u ni ugithondeka muturire waku koguo ni nguga tuhiukie CBC piu na mashukuru maria matakiri kindu atongoria itu members of parliament magavana maitu na makiria muno ECD tondu niho kiambiriria kiria kinene na ni njui ma county ni nyue mwagirwo ni kuriha arimu a ECD no TSC ni ramoire no county niyo yagirirwo ni kurongoreria maundu ma infrastructure tafadhali ungithie cukuru muone kana kau karatwa thukuru ka miakena haria karathomera na ndirari uguo tondu amwe ni muramenya handu thukuru ndirathie ndauma aliko yana uniform ndauma haha na sako ya KWS kuria kiandu tu primary school kia Jau ungithie wone kana thari kau mwana boekago hau atwarwo cukuru alikuwa ngoro ambiance ano rara mabati mekirirwo nona sufa ici nene tunyua cia soda riu nicio ciekiritwo igaturwo mabati-ini nigetha kugio theri niguo irehe utheri na thitima ni nyingi muno Thika koguo maundu mau ri kau ni gathukuru kamwe ndu eigi ucoke mwiro mwi CBC ucoke uthie thukuru ingi na haria gitengera kana Juja preparatory iria turakihota kuriha ciria mena kindu wone mwana wa CBC ruku ni gukena pio ni tondu taru Juja preparatory magikaga cieri curriculum cieri mwana ucio ni gukena tondu kiria giothe arenda kiho no gaka karaingira gakambaga kama kanenduma ati kautheri karia karaingira hari uguo ni kautheri ga sufa koguo ni nguga atiriri nugetha githomo giki uria tugaga education for all tutige kwihenia ta bururi tutige kwihenia ta atongoria githomo na ningenete muno tondu CS mago haku no okire no ndo ara twarirwo na hau uguo ndatwarirwo hau uguo haria he ari mona uturi muthako ndatwarirwo na hau kanathari mamuhithira nike akenge kuire na niho ndirauga atiriri twarie toguo Olivu arari umuthi na Olivu rute mothe nugetha tuteithie ndiu niki nditoria tene wonaga gukirwo mutongoria wa bururi ni aroka hana gutari na bara gukagia ki gukagia bara gutari kwina ndoro nyingi gukarehwo maramu kwagia ukorwo kwina rukunguru itugaitwo mai niki muramuhenia ndure kio kione uria kuhana nugetha agiteithie taru mago harehirwo ku na ni ngugo guo arehirwo ni tondu ni ndahoete matangi maingi ma mai no kaniuririe mwalimu akimuhera na ndikuhete besari matangi maya urutite ku akimwira ni uria kurire guku we nawe wina kanyamuma soka na hau tondu cukuru ya gicagi kwanyu aria wathomeire tafadhali no ukorwo he kaundu kani ungika na ciana icio njenga ni irahitukire ngiuka ni ngwira wa ihura riu we ngukwita kuria itari ndagwita gicagi gia gwitu kia ndutu tondu twana tu no nginya tuthome MP wako ndaona torenda giti ni utongithie uke maundu ta macio no ingatu andu atheka no metuire tondu ni manjui kuma rira ndambirie kuruta wira kia ndutu no metuire ni gitingi heo ndute he giti kia wira wakwa no ndukahe uhoro wa kuhenia andu guku Kenya ni uikare no ungihe wira ati ndute kiria wambuya teithitio nakio gigithomo no uhoro wa gatongoria ni nguruta he ndu ndenda gucokia o hanini tu thutha wabui nouga muciari arore one talent ile mwana nayo na taruka kana kauge kurehagwo haha ka record nyimbo
no gacoka gakora na waciari mena mutugo ndikane ndete mutugo kana lack of it kana kwaga mutugo cio mwana ma identify talent ya mwana maka maximize talent ya mwana oyo agatia gutwika mwana atuika mundu mugima case in point kahe drona guku kahe kaciarirwo iyo karathi gakihunjagia gatwari tu muti kundu gatururitio bururi uyu mwana ucio ruti mwana nikaheaga kamya kama 11 ru mwana ucio ruti mwana anymore mwana ucio nginya ageciria na agikwariria arakwariria ta muthuri wa miaka 45 karatara na drama na gukuma television ni agitara andu ata muthuri wa miaka 50 mwana wa miaka 11 haha na hwati ati aciari nao magakinya handu magatake advantage ya talent ya mwana uyu mwana ugakora githomo ru nyingi ni giateanirio to mwana uyu ni endo aikari hoya-ine aigu ria roho arauga akahunjiria andu matwete bururi uyu miaka mingi ronganie cheke athi akahunjiria andu haha naho atia tondu wahota gukora kana kau kareho haha igeke recording yako aciari ni manjia ku divert yohoro wothe ona tukiuga ni competence based aciari ni manjia ku divert mwana ni atwika kamundu kagima kanini rĩu kũu nĩ gũkahĩtĩria mũno na niĩ ngiuga ũguo nĩ tondũ mokaga harĩa hakwa wabici ũkona mũndũ ũyũ nona arĩa andũ maugaga tene tarĩ itherũ atĩ we agĩkorwo ndwakurumire wĩ mwana ũkuruma wĩ mũgima nĩ kwaga kwĩmenya no madepress mwana ũcio na makĩria mũno rita mũtũrĩre-inĩ wake koguo aciari nĩ mekwenda nao memenye nĩ kwaga kwĩmenya rĩmwe mũciari ta wĩmenye we wĩ mũciari na wĩra waku na nĩ ndamũhoya mũno ona mwana waku angĩkorwo ena kĩheo kĩrĩkũ ona gũkorwo nĩ mbeca cigana iroka thĩinĩ wa mĩhuko yenyu nĩ ũndũ wa mwana ũcio kana angĩkorwo nĩ kũmenyeka kũrĩa mũramenyeka bũrũri ũyũ kana na kũnja umenye mwana mundu wothe ikiro iria abangirwo ni Ngai agĩrĩirwo nĩ gũcigerera no nginya acigerere njĩka ati wona mwana auma harĩa ruta haha Oliver atwĩra rĩu early childhood arĩkie PP1 PP2 nĩ athi nĩ ingira grade 1 umenye kuu kuri o mawira nginya karikaramu icio mathondekaga KICD Olive nioi ati mwana oragwo na ikiro ciake akamenyo haha ekwagwo ni kumenyo nginya horo wa gukorwa agikarania na andu amenyagwo muno nginya values iria agiriru ni gukorwa akiheo kuma hau agakinya riu haha ha teenage haha ni hwathi agemenyete na yukuona nikio mareganaga na mamu wao na baba wao aria makiri na aciari eri ni tondu riu ni hindi arenda we kwiyumba mundu uria agiriru ni gukorwa wewe riu agikorwo ni arugio atuikaga kamundu kanini karamwariria hau mundu ucio kiria weka tombo wake ni kumuchanganya ati riria agakira uguo ambiririe kuona uhoro uyu wothe ri unjikirite handu itaremenya kiria geka ni depression yakagia na nikio wiguaga andu amwe ara magire fame makimenyeka makigigweta maria nini muno magakinya handu tutimonaga mathire ku ni tondu he andu kinya okaigwa wina gitingia kinene muno kia muturire na gitingia kiu ukugeria gukihuria na maundu maingi kana ni dawa cia kurefia kana ni njohi kana ni maundu mangi matari mega ukoragia atiriri muhunji uria wari igweta ri ambitia karugama muno munini ri athire ku muini uria wari igweta ri munini ri athire ku ni tondu he ikiro warugirio utagirirwo ni kurugio muturire-ini waku koguo ni takuraga mundu tene Olive ni mureka atia actually thank you Susan ni wa taurira ohoro wa competence na talent tikuga ati mwana arutwo cukuru tondu ni agia talent ya gutengera ni agia talent ya kuina ni murutwo uyu githomo giki kingi kirio bata ni akubatara mathabu ni akubatara githungu ni akubatara githweri tondu na kuria gagithie kwendia kana gutrade kiria ari na kiuri itwa kinidi ni akabatara gutumira ruga njega apo ni agithweri ko ni agikuyu so riu kira tugaga ni tunache nacha diore ugiuga na gikuyu tukurie riu akamenyeka then agathie ongereirwo nginya ikiro ici cia mathomo maya mangi nigetha akiuma agakorwo ari mundu
na niguo Susan yauga atari kuri ni mundu uria watengeraga wetagwo atia Wanjiru wagitengerire agithondeka mbeca no nona riu muico-ini tondu kuri indo ingi angiathomire ringi cukuru tariu ni kuri values tuthomithanagia nigetha mundu akigie values tutirenda andu marahituka wega no matire na values tondu bururi uyu ukiona ni murakiona uria uragithie na mbere ni andu matari values mundu mugi muno ona nio maguthie bengi maiyage andu mbia gaciringi kamwe tondu mena githomo kiu no riu ri ndari na maundu maya mangi mathondekagwo mundu ari cukuru koguo tutirauga mwana aume talent iyo ekurire cukuru nigetha akiuma riria kauma form 4 athi university ni agakorwo akimenya uria arenda na ni agakorwo ateithiririo ni subject ici ingi arathomaga koguo tikuga ati we talent uthie nae ure nayo kuri kaundu kangi gagatigara na nigaka uria Susan yauga nigakagia mwana ucio riu to Wanjiru kondia ni ringi ni ikarite cukuru maybe up to high school ringi kuri tondu ona kwi manage ni ku manage even fame net ku manage wealth no giarutitwo to kuri mathomo ta macio cukuru taru kuri na business studies kuri na subject ta icio riu icio ni cio riu agikombine agikora ringi ugatuika athlete no one riu wike subject ta business studies nigetha ungigagituika athlete mwega ri indu wakiota kwi manage uguo riu nigo turauga tutingienda mwana arutwo na aciari please tuteithie ireke ciana cikare cukuru gwiciria thi yugite ciana cikare in basic education basic ni primary na secondary throughout na matikaume until kiria marikie na yo guo niguo mabũrũri mothe mathi metikanĩtie na rĩkĩo rĩu bũrũri witũ ũrageria ni matuheire free primary ni matuheire free secondary nigetha riu ciana itikagĩa na reason ya gwĩka atia ya kuma cukuru Santi jabera ndaigua gero twĩkĩrie tukomba gwĩkĩria niguo tũrĩũria mbuthi atiriri tiga Kenya uguo mwĩkĩri ũtuĩria na Africa ri no magarire hanini kurora hihita China Korea na Japan tukuratuĩka ciana citũ tũgĩcirokia kũhata ndũnyũ manethiki cia kũrĩa ri irathondeka robots hihi na tikoraria turari hihi twito twarire urugi global village ati thi yothe hana riu nigithiururike mweri hi system ino yitu nayo ri ungimioya onere CBC ri ni ndu mwana mwana we China kana Ngeretha kana kuria kungi to no maricemania handu ni bati kuhatithio kana tubati ku embrace technology handu hawe tutindia tugithie ndonyo twina njenga na njenga ena gikafu agithie kugura marima tomoko ngumona no tuye yuko ugicokeria tucokia kaida tari kunene one thing done notice na mabũrũri macio wagweta especially those Asian countries Japan China Korea mabũrũri macio mwana maũndũ macio ndathia kubudithio thukuru abudithagio muci gutire in fact mwana mo Japanese gutwaragwo thukuru ni nyina kana ithe na mwana ucio nio arugama zebra crossing ine ngari cia rugama akinya mwisho ule wa zebra crossing akainama akura ni thengio mwana ucio gutire janitors thĩinĩ wa thukuru nĩkĩra thikiria mari kia makahata nurikana gore atwa hatita irathi haguo niguo kwanjĩrĩirie so mwana ũyũ aciari nĩ matiganĩirie ciana ciao marenda mwana ũyũ abudithio kũhata gũthambia respect gĩtĩo abudithio nĩ mwarimũ ti mũciĩ arĩa mabudithagio kuma mũciĩ na abudithagio akĩonaga ũrĩa nyina na ithe mareka koguo by the time arakinya thukuru mwarimũ ndarĩ na maũndũ macio makũgeria kũmũtrain respect na hygiene na maũndũ marĩa macio nĩ ma nyina na ithe mwana ũyũ akĩonio gũthondeka thimũ concentration yothe ĩ haha nĩ hatũrathiĩ wrong kana nĩ hatũragwa twĩtacia ya Kĩmũrĩ ndũngĩigua maũndũ maya kũndũ kũngĩ tiga thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ University twĩkĩrie coke kaida atarĩ kũnene
ngatho nyingĩ mũno nĩ gũikarania na gũikarania na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ twakorwo tũkĩarĩrĩria maũndũ ma gwaka bũrũri maũndũ ma gwaka bũrũri ciamba ya wĩra tuna ndagĩtarĩ Susan na ningĩ deputy director Mbuthia kuma kũrĩa KICD twĩre atĩrĩrĩ ũhoro wa KCPE na KCSE atĩ ciana njenga ikoretwo ikĩrorererio kũhĩtũka either class 8 na ũgora system yothe ya gĩthomo na to ũguo wacoka watuĩka atĩrĩrĩ nĩ ũndũ wa ũhotomu wa resources rĩ gĩthomo gĩgĩtuĩka biacara na ũgakoraga macukuru maingĩ marerahana kũhĩtũkithia ciana na hau nĩho waiguaga ndiũ kana cukuru cia private nĩra embrace nyamũ ya CBC tondũ wa competence based ũhoro wĩgiĩ evaluation ũtwĩre atĩrĩrĩ na kaũndũ katwaragia atĩ ciana citũ macukuru maitũ matũra mateithagia ũkaigua gĩko makiuga macukuru maitũ mateithia ndũrĩrĩ macukuru maitũ tondũ ciana iria ndo ciume kũrĩa kũngĩ ciũke Mang'u ihĩtũkĩre kuo Aranci ihĩtũkĩre kuo ndagĩta mwanake ũrĩa ũrarĩ top student thĩinĩ wa bũrũri warĩ Mũrang'a High Mũbaruya tondũ makambia kwaria ũguo gaka nĩ kaũndũ mwaikarire kũrĩa KICD mũkĩona wao nĩ tũkũrehe nyamũ ĩno ĩtagwo universal ũhoro wĩgiĩ gĩthomo kũiganania atĩ ciana ciothe rĩ rĩu ti ũhoro wa atĩ nĩ kũhũra biacara tondũ wa ithenya ya kũhĩtũkĩria ciana gaka nĩ kaũndũ mwekĩte ũtuĩre mũkiuga rĩu nĩ tũkũiganania tũkũrenga andũ amwe hĩa rĩu tũthiĩ thabarĩ ithuĩ kũrĩa tũkoragwo tũgĩthondeka gĩthomo tũtithondekaga atĩ kũringana na nĩ tũthikagĩrĩria bũrũri ũrathiĩ na nĩ twagĩkirĩte tũgakĩona ũrĩa igeranio irathiĩ na igatũrakaria tondũ rĩu nĩ gwakinyĩte nĩ biacara na tiguo gĩthomo gĩbataire gũkorwo gĩthomo ti biacara gĩthomo nĩ mwana athiĩ cukuru athome aume na kĩrĩa kuma nakĩo onjorithie rĩu nĩ twaiguaga ũru no rĩu ndingĩkiuga ona kĩarehetwo nĩ gĩthomo kĩu 844 no andũ ũrĩa makoragwo marĩ aganu tondũ sore Kenyans tũrĩ aganu na mwathani atuohere tondũ tuonio njĩra nĩno nĩ twethaga njĩra ingĩ cia gwĩka atĩa gwĩka maũndũ mangĩ gũthũkia rĩu gwakinyĩte ono ũkaigua ndeto imwe na ndũngĩenda gũthikĩrĩria rĩu ona tarĩu ũngĩkĩira mwana waku mũhe-rĩ nĩ wamũteithia ũngĩciria biũ ũrĩ mũciari nĩ wamũteithia tondũ wamũhe kĩndũ atarĩ kĩo na no gĩgathiĩ kũmũthumbũra tarĩu aingĩ maumire na cia maheni magathiĩ mageka medicine ĩkarema akaingatwo biũ rĩu rĩ ona ndũtikabonge akĩrekire agĩthome karĩ oĩ athiĩ nako university arĩkie nako rĩu koguo nĩ twarorete no tikĩo gĩatũmire tũcenjie gĩthomo gĩcenjagio nĩ kũringana na bũrũri ũrĩa ũrathiĩ nĩkũ tũrarora nĩkĩ tagwo human resource nĩ andũ arĩkũ tũrenda gũthondeka bũrũri ũyũ nĩgetha mathondeke bũrũri ũyũ nĩ tũrenda lawyers nĩ tũrenda makanika nĩ tũrenda rĩu ũguo nĩguo tũroraga tũtiroraga atĩ kĩgeranio nĩ kĩraiyirwo kana gĩtinaiywo kĩu tũiguaga no tũkaigua tũrĩ ahatĩrĩrie tondũ rĩu ona nĩ gĩtũmaga kadistort ũrĩa mwarimũ arathomithia tondũ rĩu agwetha njĩra ciothe kana nĩ kũiya kĩgeranio kana nĩ gwĩka atĩa nĩgetha kĩoria na nĩ sore nĩ kũhanĩkire ũguo na ngũcia rĩu bũrũri nĩ ũrathiĩ na mũtaratara ũngĩ ngũcia ũguo ĩyo gũkorwo ĩrĩ history rĩu ithuĩ twarorete bũrũri ũrenda gũthiĩ kũ na ngũcia nĩ ngũrĩtio kĩũria kana nĩ twarorire mabũrũri marĩa mangĩ nĩ twarorire onakorwo ti gũthiĩ kuo physically rĩ nĩ twaikarire thĩ tũgĩthoma documents ciao tũkarora nĩkĩ gĩtũmaga mekiona tarĩu kwanza nĩ twarorire mĩaka tũgĩkorwo na nĩ ithuĩ nginya Africa nĩ ithuĩ twarĩ na mĩaka mĩingĩ primary no ona data itũ nĩ yatuonagia atĩrĩrĩ harĩa standard 6 rĩ harĩ kaũndũ karahappen so twarorire mabũrũri marĩa mangĩ ithuĩ nĩ ithuĩ anga twarĩ na kĩrĩa twarĩ na mĩaka mĩingĩ primary actually even globally mĩaka 8 atũrĩka kĩgeranio o harĩa 8 tukirora then data itu bũrũri ũyũ nĩ yatwĩrire igĩtwĩra atĩrĩrĩ nĩ mũrarora ciana iroka cia kinya 6 rĩ
ingiona itironeka wastage dropout yari very high at grade 6 nĩ twakĩrorire maũndũ maingĩ tũgĩkĩona atĩrĩrĩ ciana ici cia ona 7 na 8 ona itirafiti primary tondũ ngũcia nĩ mũĩ rĩu nĩ andũ metagwo adolescent arimũ matirahota kũmahando na adolescence yao matirahota kũfiti na yangi so rĩu nĩkĩo moraga mũndũ na agathia kahika ari marriages nĩ rutire nderu yes nĩ rutire nderu cia noka gũkorwo cukuru ikora rĩu tũkĩona rĩu data ĩyo nĩguo tũkĩkiuga rĩu rĩa gĩkoma bũrũri mangĩ maragĩthiĩ mĩaka 6 rĩ ithuĩ tũrake reke twĩke atĩa to break no mĩaka ĩyo ĩngĩ no ĩgũkorwo ho tondũ mwana no mwaka akũrire cukuru nĩ ndauga ũhoro wa basic education no mwaka mwana a complete rĩu rĩ nĩkĩo tũra create junior rĩu junior magũthiĩ tumetaga cohort ĩrĩ GM mahota nginya gũteithania arimũ nĩ makũheo gĩthomo gĩkũhota kũhandwo andũ ta adolescents nĩgetha rĩu nao mathome rĩu junior school nĩ gũkorwo ĩtambĩtio ũndũ ĩkũmahe curriculum broad mathomo maingĩ nĩgetha rĩu amenye nĩkĩ arenda ageka senior school haha junior rĩ haha junior rĩ arore akona nĩ subject na gũtuka nĩ ndĩramĩka rĩ tio ndĩrenda no ndĩkũmĩka ndĩkie junior tondũ ĩrĩ o kaũndũ ĩrandeithia no ndakinya junior rĩ ndangĩthiĩ senior rĩ nĩ ngami drop tondũ rĩu ngũthiĩ tũkiriĩtĩte indo tũreta pathways senior school pathway ya sports and science pathway ya social science na pathway ya STEM ni science, technology, engineering and mathematics. Pure science. Rĩu nĩgetha rĩu senior school aheo background ya kĩrĩa foundation nĩ tuge ti background foundation ya kĩrĩa rĩu agathiĩ gũ specialize kana kinya mĩaka 18 ndakinyĩte arĩ junior 3 rĩ ndakinyĩte agakinya na hau agĩthiĩ senior no agathiĩ rĩu gwĩka kĩrĩa rĩu athiĩ pathway ĩrĩa arenda rĩu ta pathway ya sports rĩ nĩ andũ arĩa mendete sports na tikuga atĩ no mwaka ũgakorwo ũthiĩ pathway ĩyo tondũ ũrĩ mũhanyũki kana ũrĩ mũhũri wa mũbira ũrathiĩ kũu tondũ nĩ ĩrĩa ũrenda no ũthiĩ ũgatuĩke referee no ũthiĩ ũgatuĩke medical doctor wa sports so pathway rĩu harĩ pathway ĩyo harĩ pathway ĩngĩ ĩtagwo social sciences nĩ ũrĩ wa literature na kĩ then STEM nĩyo ina subject area nyingĩ science technology engineering and mathematics rĩu senior school nĩyo rĩu mageka foundation ndĩrenda gũgathiĩ gwĩka sports medicine in the university ni subject irĩkũ ingĩ combine within this pathway cindware ũguo kana ndĩrenda gũgatuĩka referee ni subject irĩkũ rĩu koguo rĩu nĩguo tũngĩenda ciana cihote no nurturing tukuga nĩ nurturing nĩ nurturing rĩu akaheo broad nĩgũkũria kũramata akaheo broad curriculum junior rĩu akinya rĩu kĩrĩa senior agateithia ta atarĩ na bata na cio mũkũrutako arutani okay ĩyo nĩ arutani agũthomithia njenga rĩrĩ arutani aya tondũ rĩrĩ auga ona kũrĩa rũgongo rĩ no arĩa magĩthomera university college no iria imwe na tũtirĩ tũigua atĩ mwena ũndũ elaborate mũnene wa kuga atĩrĩrĩ rĩu CBC rĩ ĩkwo tũkĩrango cia ndagĩtarĩ Macharia atĩ na ithuĩ twakĩharĩria arutani aitũ tondũ makĩgĩthomithirio gĩkĩ nakĩo megũthomithia atĩa okay mũbango ũcio ũrĩ ho ngucia no igire nĩ kwarĩ task force yasetĩtwo nĩ His Excellency the President task force ya kũrora ũrĩa curriculum ĩyo geka atĩa ika-implementwo na maũndũ mothe makĩarĩrĩrio nginya resources nĩ bũrũri nĩ ũgakorwo na resources arimũ nĩ makoneka na gũkĩkĩonekane nĩ mamũheire report na nĩ wera implement nĩ the new department ngũcia nĩ maigua kwĩna department na ngũciria in the Ministry of Education ngũcia mũtaratara ũcio nĩ ũthiĩte na mbere TSC nĩ yambĩrĩirie gũthondeka mathomo ma arimũ kĩrĩa nĩgetha ma prepare arimũ acio so tũgĩgakinya rĩu hau rĩ nĩ kũrĩ mĩtaratara ĩrabangwo nĩgetha tũtigathũkie tũgakorwo na arimũ agũthomithia subjects icio so ndigwĩciria hau nĩ tũkũnindi gwĩtigĩra ũcio nĩ mũtaratara mũbange na thirikari nĩ ĩraput nĩ ĩrekĩra mbeca na resources
cia ku make sure ndiri handu igateng'uka atariri ngucia nona tugitheka maita maingi system njega nitagucenjio icenjagio teno twaure horo igie 7423 ego kite 44 tugacoka wakora riu kaundu kau turoria deputy director uro ikimaini rimwe maundu nita wiyuragia ni nguku njenga yoka mbere kana itumbe kibatie ukagatakatine kazi tondu ngirora arutani ino ni teacher centered ati mwalimu hari agithie taru gucia mekandi ni diploma ile magithomithagia metagwa ngapi wano mari certificate ni hindi turauga to eliminate certificate to all the mathomere diploma hihi oni mufango ukubatara resources nyingi muno cia gutigirira ati riu arutani nao ri matigatuike ati toguo turoiga njenga ni nawe riu turatonyo kirathi ati aciari macokio kirathi ringi guthoma gutiri mundu kugerio turagerio muciari athomete system na 844 riu ni athie atuika riu no KICD riu no eno ya riu CBC murutani yo nake urathomithia ri athomithitio niguo ke athomithie 844 yale hero system wiki mundu ma ndagitari nini kenda theka na ni ngenaga muno tondu turi andu ingi turutithanagia wira nao muno KICD na undu uria njui ni ati guku Kenya kwi mibango miega muno ndi kwiraga mbere nduike mutarani ndari mwalimu miaka 12 na KICD yo ni twathia muno tondu ngirikiriria ndathomithagia mwalimu wa primary ndari haria Kirimba Mbogo Teachers Training College na undu uria wiho ni atiriri mibango ikoragwo iho miega muno ona makoragwo moi ati twigakinya junior school mwalimu wa junior school nigetha athomithio competence based teaching awirirwo ni gukorwo athometeri thina uria munene ni tuwi niki kirabatarika ni tuwi mbeca icio irabatarika na rimwe nginya ikagayo na mukaigwa ni ciagayo mugacoka mukaigwa ni ciatinio ciathiiko ni juga bururi witu ni mutungu muno na magoti maria tutangio taru cia korohe mundu wake aria angikigwa ciria dinagio na tharini kiragwo uguo ndeithagia twana neyo ingithomithia ciana nyingi muno no mbeca icio itikinyagira mibango iyo koguo na olivuaria haha KICD makoro mena maundu manene ona korwo ni arie makaingi ni kuhoya mahoya mbeca cia nja magiteithagio ni NGO magathi kumera kwina kanyamu tureka haha tutikinyitanire makagio wagatu gukagia na seminar kuria kwao gukagia income ni ngwaria ma kumo KIE na KICD na ndire handa good ati no ukaigua mbeca iria ciringira ku kaingi ni iria maragia partners no thirikari ni yui andu aya ni afata muno thini wa bururi uyu no karikaramu nyingi ithondekagwo ona ke no gitaru me karikaramu njega muno ya life skills ugo moegwa andu makiita no yathi hale yari mwalimu athomithirio ri we mwenyewe ri ndathomithirio maundu maya athomithirio ri ku implement karikaramu ya iyo ya life skills ati ni ukuhota guthomithia ruo athia ku matuhu make ona ko nani no ndamahurire na subject ile etagwo social ethics na ni eheririo niko nipo ndemenyeire ndina kiheo gya kwariria ciana nderagwo uri ari no raumire thukuru the other day naoneka te mukuru muno no manyitare na imwana ici na iritu ngiheo subject iyo no igithie gikuria kiheo kiria ndina kio muthi ugo mwalimu ni ngwenda ngwire tigo guikara hau na subject gaku eko he kaundu kangi ungika ndui kana hau neho mwathani egukurathimira koguo ni waihura nguga ni kuiya tuiyaga tukaiya indo iria ciairwo nuko cia ciana citu tondu korwo kwi resources mauthi ukore uria mako mabangite maundu KICD onawe no ukene ukona mubangirire wa maundu taru ku niko twathia tene kumenya uhoro wa ku film ginya uhoro wa lessons uria wagirwo ni guci film ni tere kwari filming na maya mangi mathia matengerete uguo no muthi utathie kuguore no kurira mararira makienda resources koguo ni ndahoya wewe hari uri wewe mutongoria wa githomo hari uri mbeca ciagire itwaro githomo-ini ni itige gutwaro maundu maingi
ndira uguo ni tondu maundu maya nimo mahanikaga na twi maundu mathaka muno tondu ni thiete China na andu aritwo China na ngatwaro na atongoria bururi ni embassy ya China na uria ndathire ngiona njenga uguo ri mumwirago mamwe no maheni ati twana twa kuria wanu ni tu turathondeka ndu na ndu no ni tukiuitu maundu twingi no uguo uraigua haha tubangite ati mwana riria agakinya ni ekinya junior school egutwarwo nginya cukuru iria irarongoreria kiheo kiria enakio kana kiria kenda guthomera koguo ni uthio ugakora ati taru university ngima taru university yo twathire itago Tianjin ni uguthi wone university yo ngima ri ni harimu mundu uri arauma kuu reke gikwire ni mwarimu wa bata muno ati methodology ya guthomithia ndingimuriga eyo mothe uyu waigwa mwarimu wa bondi tondu ni ahitukite chemistry akihũthĩra kiugo akauga hizi cabbages 844 ya juzi wote akauga imagine my daughter in form 4 na friend yake wa form 2 wanabeba uniform kupeleka kwa fundi zikawekwa buttons kauga yani hawezi kushona buttons alauga dramu geirebu ugenake nige matwandekeire good morning Mike and the panel mimi niko na maswali kama 1000 about the CBC being a mother of 4 and 3 kids are under CBC one in grade 5 kwa kioria kia mbere why are so many exercise books grade 5 13 books is the mind ready for 13 subjects at the age Ngwarodia number 2 they say there will be no ranking which kids will go to good schools and who will vet them or rankings gusia mentality to rio haria at what stage do they start specializing with their strong fields usene kugete haria ha dhukuru after grade 6 do they continue in their school for grade 7 or they will go to high school I mean the junior school where will they go tamsokere tu shurisho hani okay actually reke joki kumba ule ugire ni very involving ni very involving todo parents ni very busy no tondu turia marorio mekeri ni tondu turia mekaga uria tucorete curriculum unless arimu magikorwo ni maracenjia ri ni mwana akonio o kaundu ringi ni ekire kirathi-ini agathia akonio ni muciari wake akorwo nego ni kiria ni marugire ngima cukuru ri ari thina muciari agithii kumuonia agikiruga na reke aruge ona akione riu ringi ngucia kuu nikuo marona riu ni maratangwo no ni magire ni kumenya ni ciana ciao marateithia piu ni marateithia na no igwa riu ni ambiria kuga mwana wa 844 arathie gutwara indo ku duka koguo hari o handu mwana uyu nake arika atia to ni ari mutiga eke tundu tuu ari we tu arona riu ni involving kumuthomithia riu orio horo wa ni mabuku arauga haha tariu kauga mwana wa grade 5 ena mabuku 13 gocia ucio ni mubango wa cukuru tondu ithuĩ turi kuria KICD ri nituga mwarimu athomithirio nigetha akorwo na kiria guthomithia kiongo mwarimu no athie kirathi ona tari mabuku iyo ni possible ndi mwarimu onani na ndanathomithia nginya college kiria mwarimu agire ni kumenya ni syllabus ri irauga athomithie ki hari nyamu tureta learning outcome ya lesson ino niki wai ko ni ku water plants ri turagithie ku water plants ni getha cikimere wega ri riu no mwaka mwarimu agithie ibuku-ini ndakioe kuma ngirigaca ria thomithirio kiria so ngwĩcia riu ino ya buku ti wira witu as KICD ithuĩ kiatuĩkaga ni kũvet books ithie market nacio cukuru make decisions ni umuthi ungihe cukuru ona no ithomithio tari mabuku bata ni syllabus kana iria tureta curriculum design tondu mwarimu uyu athire guthomera ni ta kuga riu pastor wathire agithoma Biblia yothe ndari hindi agathomithia leza ambiririe you see pastor na athia Bible-ini riria arenda ku emphasize tiguo ini niguo guo ri arimu nao ni mareke ni tuhuthirie aciari wira tondu o ni undu twathomithirio tatuire atiriri na sorry ni era principal ngomba ukwambia era principal wethe mundu wetagwo principal Kiminda ngucia ni aritaire ari kuria eciko kuotete kuria Kirinya
ndabwanga Kangaroo boys ne kuare principal no ne yake ne retired au gatirire toria tirire ciana cia grade 6 next year ni maga proceed kuri thukuru ya secondary kana makariteino cukuru ya primary ni rwa secondary or they proceed to secondary and spend 6 years thĩinĩ wa secondary kwa mũhiano auga mwemuto primary na rĩu kwa mũhiano kũrĩa auga Parklands nĩ rĩ kũrĩ tuĩka rĩu ũyũ nĩ akuma primary nĩ athiĩ high school kũcio ũguo nĩguo principal oiga rĩu ngwenda gũgĩtarĩria atĩ mwarimũ no athomithie angĩkorwo na wendi mwega no athomithie na atarĩ na ibuku no wega ibuku tondũ nĩ gũgĩteithia mwana rĩu angĩgĩkorwo mwarimũ ũrĩa athomithirie ndananyita rĩ twagĩthiĩ agĩthome ibuku rĩu rĩu ngũcia kĩrĩa kĩrehaga thĩna nĩ kwambĩrĩria gũcenjio rĩu nĩ twoire mabuku standard 4 last year rĩngĩ headmaster agoka akauga ningĩ 4 ya this year rĩ nĩ tũgũcenjia tu other books nigetha tondũ rĩu nĩ wega ko headmaster ahota ku sustain aige mabuku macio atĩ no mathomo nigetha rĩu cost in the long run ĩkĩ atĩa inyihanyihe so kũrĩ njĩra tũngĩnyihia nigetha aciari matige gwĩka atĩa ona no tũcreate library schools ngũciria kĩrĩa aroria kĩũria rĩrĩ tũkiko aroria ciana ici ciana 6 rĩ ciana ici cia primary rĩ nĩ rĩu tuĩka rĩu atĩ igũikara tũcenjie ũrĩa tũikaraga kana kwĩ hĩndĩ irĩ nyuma primary ithiĩ wauma standard 6 rĩ nĩ ũgũ transit nĩ ũgũthiĩ junior school rĩu nĩ ũkwehera cukuru ĩno no ĩkorwo junior school ĩrĩ o kũu no ĩrĩ administration different nĩ secondary rĩu ti primary no ĩkorwo ĩrĩ o cukuru yanyu nĩ mũ establishite junior school na ĩna administration yayo teke tuke haha St George's haha ja tugo jenga na St kana no ũthiĩ different now hau mbere hena St George's secondary ya iretu tacitumire harĩ the new transition St George's ingĩkorwo ĩna rĩ tuge grade 1 to nĩ tuge rĩu nĩ standard 1 to 8 na nĩ twambĩria gũ 844 nĩ yehera no matue grade 8 na 9 niyo yao mame thondekere junior gũtirĩ cukuru hano gwĩrĩ primary na secondary itiguo rĩu koguo no gũkorwo na cukuru ĩna primary na junior school no junior rĩu ĩkorwo ĩrĩ under different management and administration nwanyita nĩ tondũ ona tarĩ kũrĩ cukuru irĩ primary secondary na university noguo nyona ona no rĩu no mwaka ĩrĩa ĩkorwo registered nĩ junior school primary rĩu nĩ kũ register ikwa register ningĩ ngwĩciria rĩu ũguo nĩguo thirikari ĩgwĩka tondũ no mwaka makĩmenye is this a junior school or is this a primary school rĩu rĩ hau nĩ ngũingĩrĩra ndĩraingĩrĩra nĩ rĩrĩ ithe matiakinya grade 5 mwaka ũyũ ũngĩka wĩ kũraihu nĩgetha twambirie gwĩciria nĩrona ũrĩa ndĩrakwĩra niĩ ndĩrenda kwaria nĩ ũhoro wa resources tondũ agĩkorwo nĩ gũ transition mũrĩ o kũu mwana ũcio egũikara amenyerete environment ĩyo na no maume mena competencies different nĩ egũikara kũu tũrĩa rĩu makĩhĩtũkaga ũkona nĩ wagwĩka primary karĩa kahanyu nĩ wanyita koguo we nĩ waumĩria wathiĩ alliance nĩguo no nĩ tũrauga no matransition mathiĩ haha I think Olive nĩ aruta kaũndũ kamwe kega mũno na ũrĩa worie hau no ũcio nĩ mũrutani na nĩ mũrutani very concerned ĩni tũtirĩ na mahinda tũtirĩ na mahinda njega na nĩguo rĩu atĩ grade 6 next year twĩharĩirie atĩa ta bũrũri no rĩu mũtarĩ mahinda no thirikari nĩ ũyũ ũguo nĩ ũĩ kũrĩ andũ transition from no rĩu rĩ ũngĩkenda stress ĩthire thĩinĩ wa bũrũri na kũrĩ aciari na kũrĩ andũ othe mari ũguru Olive aratwĩra atekũhitha tũgathiĩ nĩgetha tũgakinya handũ tũkona Ngai ĩyo nĩ nduma tũkamĩona tene
tukamiheria na nikio ronire ta harambite makaigwo nogetha kwambiririo kumenyo ni mabuku mariku meko ni mariku tutiirwo nuko tugithaka na ciana citu na aciari kana mundu wothe reke maundu mothe korwo maundu maingi tureka matari na bata thaici ma siasa cia buri twatigana na mo twambirie kuyuria mwana witu na githomo giake tondu resources ni cio muno nani ngarago natirere tono twatwara ciana citwo mathukuru macio majirie curriculum ino tene muno tira riu ino iroka cereirwo guku na Kenya majirie tene muno what you find you give hena an example that odhukuru oino mwana ndutwaraga mwana dhukuru iria uramenya ati ndatwara mwana uyu aigira PP1 na PP2 na PP3 ni gacoka ndimurute guku nyingi ndimutware kungi because ndio gwetha cukuru tondu ni kwaje ku destabilize na mwana uyu